Yo, Mr. Boy. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu baby mama ya Elias ĩĩ nĩoĩkaine ta Florence, nĩathiĩte interview-inĩ ĩmwe na agatabania maũndũ, agakĩmaiga wazi ũrĩa gũgĩbatiĩ. Augĩte atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ndathũkirie, ndirĩ ndanyita mũndũ matũ ngamwĩra uma. Mũtumia wake nĩwe ũkwenda kũigua ũrĩa akwenda. Ndanarĩkĩria hau akĩenderea akauga atĩrĩrĩ, ndĩna mũndũ na ndaikaraga gũkũ bũrũri-inĩ. Ehe, akĩenderea akauga atĩrĩrĩ, Naikuru okaga thikũ igĩrĩ kana ithatũ o wiki kuona mwana no ndararaga gwakwa, ndiũĩ kũrĩa araraga na ngeretie gũthama gwakwa ngaremwo, ngoragwo hana mũbungwo. Ehe, mau nĩ mawoni make arekereirie harĩa interview-inĩ ĩrĩa, akiuga atĩrĩrĩ, mwana witũ nĩwe wambĩrĩirie gũka mbere ya kwendana nake, na niĩ ndioĩ nĩ arĩ na mũtumia. Akarĩkĩria hau no rĩu andũ maũndũ nĩ makĩrutĩte mawoni mao, nĩngwenda gũgũthomera nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Nimo Mũthami akauga atĩrĩrĩ, ndũngĩthama ndũgatige cũnja tũtigithie, agagĩtheka harĩa. Erĩko akauga atĩrĩrĩ, mwĩtemania nĩ ũrĩ thĩna warĩkia kũhĩtithio mũndũ. Ehe, hena ũngĩ ũretwo Margaret akauga atĩrĩrĩ, nĩ cũnja ũratũma aremwo nĩ gũthama. Thuita akauga atĩrĩrĩ, Kabungo ni watchman. Ben akauga marriage breakers will never have peace, hell single. Ehe. Manake atapata amani. Mau nĩ marĩa arekereirie harĩa Bwana Mwangi akiuga arĩa makĩũragaga kĩhiko kĩene matingĩkĩona thayũ tondũ nao nĩ magithiririe ũrĩa ũngĩ thayũ. Mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũ share Mĩaki na Mũĩmbi TV.